Nĩ kieha kĩrĩa kĩgũmĩire aikari a Kihiu Mwiri kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mwana umwe wa miaka 5 na nuthu guthererio nĩ mũiyũro wa maĩ rui-ini rwa Greystone ruria ruiyurite kurumirira mbura nene ĩrĩa ĩrathandana mwena ũyũ. Kuumana na ithe wa mwana ũyũ Peter Mwangi oigĩte maramũkĩrire riboti atĩ mwana nĩ athereririo nĩ rũĩ mathaa-inĩ ma thaa 10 cia mũthenya ũrĩa marahũrire riboti kũrĩ cibu wa ituura rĩrĩ nĩguo amateithĩrĩrie gwetha ethambĩria arĩa mangĩhota gwethana na mwĩrĩ wa mwana ũyũ. Tuge nĩ mbura tondũ koti mbura ĩrarĩ na thĩna ũcio rĩ mwana ũcio ndangĩrakuire. Maĩ nĩmo manatũmire mwana ũcio agĩtuĩka nĩ ekate nĩ athiĩ na ma tondũ ta rĩu handũ harĩa hatikoragwo maĩ no gwĩkura nĩ hakoma na hakona maĩ. John Ndung'u ũrĩa nĩ mũikari wa mwena ũyũ oigĩte nĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari ya kaunti ĩmateithĩrĩrie gũthondeka karabati ĩrĩa ĩthereragia maĩ maya rĩrĩa rũĩ rwaiyũra no gũtirĩ ũteithio mamũkĩrĩte. Tũrahoya county government korwo ĩhote gũkĩria na kĩrĩa karabati igũrũ ĩkĩrĩa handiko yũkĩre igũrũ no tũteithĩke mũno. Aikari aya nĩ morĩtie aciari mathaitĩre ciana ciao makĩria rĩrĩ thukuru ihingĩtwo kũrĩa moigĩte kwĩna mogwati maingĩ mang'etherete ciana ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathogo.